Nĩ arĩmi a kahũa kuma ithĩi-inĩ 4 nĩcio Mũchai, Gakurari, Wambaru na Gĩcamũrĩ iria ithondekete thothaitĩ ya Gatũnyũ Kĩgio kũrĩa magomanĩte gĩthĩi-inĩ gĩa Gakurari kwamũkĩra mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu. Kũringana na Kĩrure wa Kamau, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatũnyũ Kĩgio, nĩ atĩ arĩmi ake nĩ mambĩtie gũcokereria ũramati wa kahũa thutha wa gũgatiganĩria kwa ihinda rĩrĩa kagũire kĩmarĩhi. Production ĩrĩa tũkoretwo nayo nene mũno nĩ 250 na rĩrĩa tũranyitire kahũa gaka nĩ twakenire tondũ production itũ nĩ kwambatĩra. Wa mbere nĩ marĩhi marĩa tũrarĩhaga kahũa namo, koguo rĩu arĩmi aingĩ makanyira kahũa makoiga matikũrĩma kahũa, koguo rĩu wona karega kũrĩmwo production no mũheke coke thĩ. Wa kerĩ, mĩgũnda itũ ti mĩnene no ihũa iria andũ menacio ciatungatwo, production itũ nĩ gũthiĩ na mbere kũingĩha. No kuona rĩu thogora ũyũ nĩ wambĩtie kwambatĩra, makauga nĩ megũthuna shati moko, marute magũrũ ngonia na mekĩrĩre ũramati wa kahũa. Mũrĩmi wa Gaitegi, mahinda-inĩ maya nĩ tũrarĩma kahũa na nĩ tũranega gũtũtwarithia wega nĩ ũndũ kahũa nĩ kongereirwo nginya bei, tũragũrĩrwo 120 na 130. Inputs affectagwo nĩ mũrĩhĩre ũrĩa arĩhĩtwo. Angĩrĩhwo wega no hata gwĩkĩra inputs ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩu tondũ ndakoragwo arĩhĩtwo wega nĩkĩo atahotaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mĩngũrwa mareheirwo nĩ ũmwe wao thirikari-inĩ kuma gũkũ Kĩgio nĩwe Helen Kĩgia, ũrĩa ũratĩtĩrithia kĩrĩa arauga nĩ wĩrutĩri wa thirikari gũkĩria sekta ĩno ya kahũa. Na koguo nĩ ndarehe ihũa 30,000 iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene, na no ngũcokeria thirikari nene ngatho. Nĩ Ruiru 11 na nĩ ĩkũraga wega na ĩkahota kwĩgitĩra kuma rũhuho na ndĩitĩkaga ũrĩa mũndũ angĩciria kahũa gaitĩkaga. So kahũa nĩ karathi gakinyĩtie makĩria ciringi 100, na koguo ona mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ tũkũmahoya macoke mĩgũnda-inĩ matige gũkorwo me indo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa me indo noguo mekũhota kũnyua ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.